Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Leo ni kumoto manze. Na jinga kiaria ukamo. Nĩ ngatho cia mwanya mwiroreri witũ wa Jos Kenya TV o rĩngĩ thĩinĩ wa ceceni ino njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere gũkũmenyithia mohoro mothe marĩa marahanĩka thĩinĩ wa nenda citũ cia ũkinyanĩria na ngĩhoka atĩ we wĩ thayũ wa mwathani kũrĩa mwena wa Facebook ũkĩrikane mwiroreri ndeto wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Eddy nderitu ũrĩa nĩ goat wife wa mũndũ ũgwĩtwo Samidoh no cigithĩte na mbere kwarĩrĩrio o rĩrĩ ndeto ya wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Karen Nyamu ĩrakoretwo yaumĩra atĩ Karen Nyamu nĩ aragũrĩtwo kana nĩ akoretwo ahũrwo ngudi nĩ kĩrĩa kĩrerĩkana kana nĩ ũrĩa ũrerĩkana gũkorwo Samidoh na rĩu ndeto ĩyo nĩ yakorirwo ĩkĩregwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karen Nyamu na thutha wa ũhoro ũcio rĩu Karen Nyamu nĩ akoretwo orio wĩgiĩ maũndũ ma Eddy nderitu gũkorwo agĩthiĩ thĩ cia nja na o hau rĩ Karen Nyamu thutha wa mũndũ ũgwĩtwo Impreza Travis komuria kaigwa thiri atia maũndũ wĩgiĩ Eddy nderitu Karen Nyamu nĩ arageire na kahinda ga gũkorwo agĩcokia ciũria kĩu kana kĩũria kĩu na arakorwo agĩcokereria mũndũ ũgwĩtwo Impreza Travis arakĩmwĩra I was very willing to share but na agakĩra ka emoji ga gũtheka hau nake Helen Rioba aragĩcokia arakamwĩra atĩrĩrĩ but ukachukua yote okay Karen Nyamu nake nĩ arakĩmũcokeria akamwĩra hapana nikawachiwa roho safi rĩu Karen Nyamu ũrĩa nĩ tũgĩkiuga nta mũtumia wake wa mũndũ ũgwĩtwo Samidoh nĩ akoretwo na kahinda kega mũno tondũ nginya kwĩna mbica cikoretwo cikiumĩra kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria thĩinĩ wa birthday ya brother ya mũndũ ũgwĩtwo Samidoh o ĩrĩa ĩrahanĩkire mũthenya wa ira tondũ mũndũ ũgwĩtwo Karen Nyamu nĩ akĩrekereirie mbica icio akĩonania mahũrĩtwo mbica na Samidoh na hamwe na arata a Samidoh na arata a Karen Nyamu o hamwe makenete mũno na ũkĩririkane o hĩndĩ ĩno no guo mũndũ ũgwĩtwo Eddy nderitu ũrĩa nĩ goat wife wa Samidoh kũrĩa thĩ cia nja bado anaponda raha lakini Samidoh huku anapondwa we nĩ ũhoro ũtarĩ magigi kana nĩ ũhoro ũrĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa metha itũ yo ya mohoro no nĩ ngwenda ũnjĩre thĩinĩ wa comment section hihi we ũraoera atĩ ũhoro ũyũ nĩgetha tũkorwo tũkĩona kahinda kangĩ gatarĩ karaya na ndũgakĩme mĩtambo-inĩ mwĩroreri nĩ ũndũ nĩ tũgũkorwo tũgĩcokeria o rĩngĩ.